Era Russia maruti horo wa Jesu ri ati ari black ri ni ndathire mahoya-ini ngimuria Jesu ndera unjire atiriri wale warangi uriku there is a lot of arguments. So Africa araba ko Ngai arenda kwamba kuhanda thamaki ko bururi wa Africa tondu niyo mamwitikitie na niyo mamugocaga angi ni mamutwire ni cuwe neguo. So aria ni maramenya atia. So spiritually no ginya makiragerie kuya EU ekoro eri mwena wao negeta ma control the spiritual aspect of Africa na ma control the political aspect of Africa. Neguo Raila aroka Ruto ni awakaga na the globalist. It is open, it is obvious. Etio mara yoka marega Adani, Bill Gates, Maggie Whitman, all the Bretton institutions imuhete besha biona dahara gani ko heyo besha to medaga ko ya Kenya. Na liko mahadete ginya UN. Na liko ginya UNESCO irendaga ko ya Mount Kenya. Ni endaga ko mirigiria. No Chinese ni makorete kira itu murugi makamura moyo mwena wa Meru. Ngai akiuga ndiko yo. Go round it. Set the streets of fire. Dio iwo. Liko matari moyo UNESCO ndire hada kidu. Chinese mati hadire kidu. Geitheka muno mwiroreri wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ, karibu sana mitambo-ini. Unjitoke ni muthenya wa umuthi. It's a beautiful day. Tureketie kuheo ni Jehova na tukiri guku nitukijire na ndimucokerie ngatho ndu othe mutwiruragira. Ninjugura ndu matwiruragira kuma nja wa bururi. Tutiganagirwo ni inyui matwiruragira me Kenya, na inyui tutiganagirwo ni inyui kuria guothe mutwiruragira muri ngatho cia mwanya. Tuha muthenya wa umuthi na nä njå topic ya muthenya wa umuthi tukiuga turiki ni ukorwo uthomete kaundu because this channel nä twamä dedicate maundu-inä ma ukorwo tukimenya maundu tukimenya maundu ma Ngai tukimenya nginya maundu hihi ma mwanadamu. You know, information is power niguo njugaga. Na nä ngoretwo ngĩona kwĩna guest ngoretwo ngĩrehe gũkora andũ kora kwĩna andũ marahũra makanjĩra ngaki what I do nĩ njugaga ndehe andũ, we get the information, we take what tuko akira igututeithia kira igututeithia ri tukaga kuoya. Ona hena comment ndĩronire mũndũ my guest ndĩronire mũndũ era mũndũ atiriri this channel is not a church. You listen and do the discernment. It is true. Mũndũ wa comment ire moyo arero ni mũndũ ngehau this is not a church, this is a platform. You we muthikiria ni yofati uko na discernment. Otherwise information is good and kyo gorehagira ageni ya mwanya. Juge on a feedback hiyo no njega nitume appreciate keep commenting, keep engaging in the comment section. We appreciate when you neto appreciate hede moko mwithia na mbere gutuna mwirorera na njira ya commenting. Jitikiria kuwetere kambuni cigana ona imwe itagwo kambuni ya Express Terrazzo Limited na ni marutaga wira mwega to gukuonia. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigagĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hiyo ni kampuni ya Express Terrazzo Limited
na mweri wa February ni maranjirire ngumenyithie mena offer. Mweri ni tu ni mweri wa wendo na andu maheaga andu ao ihua na endwa ao ihua. No iko mundu waku ni agutigire, mushiri waku ni agutigire, mwana waku ni agutigire, no korwo kimuhe ihua riake. Na haha niho kambuni ya Express Terrazzo Limited marokira na mako maikuhe offer ya ukorwo magiguthondekera kaburi gwikira terrazzo. Nona gogemu ucio wa white kaburi gathondekwo wega ya ciringi 50,000. Ndikira kumahurira moranirie na meko magutithia o wega na mafundi ao ni mafundi mena wigiriki muno makiria. Kambuni iyo ingi ngokwirira ku gatagati amutiakiriga ni watu na Sarah Ezekiel na bacio cia screen ine anayo nio marakorwo hihi makiri nguthi aguthondeka imwana airetu andu akuru athuri era magumirwo ni nyua ndawa cia kurefia haswa njohi tondu gukirima-ini njohi ni nyuirwo muno. Andu amathogora mao ni mabacirire na makoragwo kuria mwena wa Utawala na kuria detoxification peke yake mekaga ati kuheo ndawa nigetha macohi maume. Guku nginya ni mahoyagirwo, guku ni mariaga wega, guku environment ni very serene ati waingirwo uguo, especially andu makona mathina psychiatric, waingirwo ro uguo environment ile ikura iratuma ukamba uga cool down ati unoyoka kurigitwo meciria maku ni mahorerire. Itekira kumahorera na nambeo ona ni ngumera magiturore matuhe offer na ni njui maundu maitu ni megukwo makiagirira. Riu ri twina mugeni witu ati mugeni muno anoka guku ringi guku ni ria mbere no ni thiete kuria Nyeri na tugacemania na ni muthuri mwendete muno etagwo Mukui Mondo. I'm so honored to have him today na idona ni atukira na mugeni ungi ni atuko tukigwa kuma kuri muthenya wa umuthi no reke makiambe magitugeithie ndiengwambirira mwena uriku. Haya ndinyitagwo kori keho Tika leo ndiko apply twambiririe mwena uri ni wega muno bwana Muhia maritwa njitagwo Macharia wa Mwea Mujiro wa Baria Irungu nyumba ya Githiri githaku kia Wangeci makiria moguo yendete Ngai Jesu Kristo ngamwitikia onake ni murata wakwa. Karibu sana. Leo ni kinyerea ginyereire. Karibu sana. Good to see you. Thank you. Karibu sana our dad. Thank you muno. Muhia wa Maige na thikiriria Muhia wa Maige TV. Nduge demokano ni gukorwo ndi gukuringi gucoka twarikanire ni question and answer. Question and answer. Ndio rathi heanagira ithachaka kana mutito itagwo Mbugu. Gaciarwo ni muthuri witagwo Daudi Nyamu na mutumia witagwo Ngirithi wa Njiru. Nego matikire muoyo mahuruke ku kwega na njiraga andu ni ndi ndungata ya Jehova. Nego owe maithe maitu metire Mulungu mwene nyaga owe maithe maitu metire yawe na nindirikanagia kwira andu nie na Yeshua Hamashia Jesu Kristo wa Nazareth twi ndugu no mu othamaki no wake gatungata njira ciake cio othamaki ngatheria. Wow. Ndimuthira andu wa Baria Mbogo ona Jesu ni twiragwo muhirira wake wari uriku na muhirira wake Mbogo Njiru thakame ya Maathai njariro kuria mukuru-ini ngarerero thaya na ndutagira biacara Nyeri na ninira mataga kigongona kiria kiri nyaga kuria mukite gitagwo the altar of Mount Zion, the altar of the body of Christ and the altar of the old covenant kune kora mataga na at the same time ndigere mu biacara Nyeri town na ndi murimi nego na nindirikanagia andu nindire muhunjia na nindire kanitha yambagiriria na ndire movement ene yambagiriria na Muhia ndigatiga kwira andu ni ndikuheaga ndeto witikie ndikuheaga iria Ngai anjirite witikie nguheaga uigue gwitikia na kawa gwitikia niwe na Ngai waku kiria ndakwira ri nduthio mahoya-ini urie Ngai Mukui Mondo ri mundu baica kugaga ni mama na reke kwira Muhia ni ngenete tondu of reason gwicira no wonete people are flocking Mount Kenya kumwe marokira andu makiria ma 50 alikuwa nginya murie nyumire the other Saturday gokire ahujia aikamba the other one ahujia aikamba they were there for 3 days ngimurie ni nyumoka ate ni Ngai tutumire last week koromete pastors and evangelists from Kitengela na wada muda makorire kuo so so matiokaga tondu gwi kanitha kuria tutihunjagia tukoyaga uhoro wa kigongona
uria kiongona kiu ni giake na ni gio thamaki na ni gia kuhanda uthamaki niguo bururi wake wa Kenya na ni urehanda mwaka uyu ni kwiraga na guesswork ndakwirire ni urehanda mbere ya mweri wa mwene nyaga wa Gikuyu mweri wena mweri wa mwene nyaga no wa gatano wa mugwanja koguo mbere ya mweri wa mwene nyaga wa gatano wa mugwanja na ngikwira atiriri ona wa Yahudi no maplayaga party na urathi wa Yahudi na Hebrew calendar na mweri wa mbere wa Hebrew calendar ni uriku the month of Nisan ni uguthi uguthoma koguo ke period ine kauli thamaki ni urehanda na mbere atuthi ciuthi ciaku na to ndaigua ndungi makeria muno na mbere ni thikuru utandotaga ati riu ni ukunjira ukandaurira igoto ndeto icio na TV icio ni nyonetio ati no uka kundaurira vision no mwene waragia na kanwa ka kwaririo yakanjira wa mbugu ajita wa mbugu ndira ndo thamaki na ni arajokeire na nginya mugithi Addis ni ngujia no nete ka video ndandikite raira ndirathi gucinda Addis Ababa I remember motive ya Addis Ababa yari negative energy so ndio kuo na tukire ciuria rindi no gakwaria ri ithia gucokeria kamero ni ndinako na kiuria kia mbere hena mundu ndironire mitambo-ini Izonelda Pase ni ahekete gitio na hena tumeri ndagwire aria kwa tuika ati ni uroretie ndu cia kahora I don't know if you can comment on that nego mugweta ritwa to ndi mundu njui na tuyeine na twaneka interview nake na Thombe TV etagwo Kamitha ni aturite heanite kirira na ni ahuraga muno uhoro wa Jesu fact ndi mwetu mutitu atwirire buyo nio Messiah the videos are there on Thombe TV ni twekire nake video igire na Thombe TV ugithi Thombe TV ni guciona na ngojire mundu mareugaga ni ndaregire ngimwira macio tima mwene nyaga ni Jehova but kira muturire of recent andu makoto magiuka mutitu muno na igura kiwanga mutitu no ra disecreto na nicio ndakorwo ndakwira muri tuceraragia horo wake Caroline ni okite guku na akamuhe kuri akirima ri ndicaguraga nuroka actually ndakumenya wandikuragia umite kanitha iriku wandiko wewe ukandikuragia umite ku kanorwa ona uyu ndamukorire kuo muria muthuri nikeraga guku na muthegi wanyita kugo ndikuragia woka gwika atia tukire ni kigongona kia Ngai mubi wa thi na iguru ucio twitaga mwene nyaga na nowe Jehova Mungu mwene nyaga kugo airitu anana keri ni manjirie ni maroka mokari wakwa moka ni ndimere uria Ngai arenda na ndimere kigongona kiu ni gia kiki na wira wake ni wake riu kugatia na kini maroka ku disecrete mutituri kai mutituri wake riu kugate we no ukoragwo na athuri 12 aria marangagira mutituri utakiri wa mundu mutituri no wa Ngai na tondu no ukire ku muhia wa mwangire no nire rugiri acha no nire kuri thigari ku mundu okaga na akaingira tondu mutitu no wa Jehova no wa Mungu mwene nyaga na Biblia gatwira atiriri Mika 4:1-2 andu makauma thi yothe nduriri moke ai complain kana kuroka nduriri it is written mutitu cio tu wa Gikuyu ni mutitu wa Ngai it is Mount Zion from there shall come forth uthamaki wa Ngai na buku ya Mika ni twathomire gatwira atiri andu no magokaga kirima kiu Mika 4:1-2 na ni ungia mithoma tuguthoma Mika 4:1-2 Mika 4:1-2 na tuthome Revelation so ni gututhomera Revelation weka tuthomere cio thio athomaga wega ta tuthomere ako ni kuona na Gikuyu haya Mika 4 kamwari kemwe nginya kaigire uhoro wa kirima kia Ngai Mika 4 kamwari kemwe nginya kaigire kamwari kemwe nginya kaigire atiriri matuko maria magoka kirima kiria hekaro yakitwo gigakorwo kiri kiraihu gukira irima ciothe gigakorwo gitungirite iguru na uthunguri na ithunguri ciothe ndurire nyingi nikomokagira kirima-ini kiu andu ingi magoka moige atiri ukaitwa bata kirima-ini kia Mwathani ukaitwa bata hekaro-ini ya Ngai wa Israeli niguo agaturute uria ekwenda twikage nigetha tuthiage na njira ciake nigukorwo urutani wa Mwathani umaga Sayuni na Mwathani aragiria andu uhoro wake ari Jerusalem Zayuni milite kirima kia Ngai kiria ni tu ni kirima kia Ngai niguo na nikuo Ngai arambiriria kuhanda thamaki thi yothe kugo tukirwo nduriri ciothe ni gukaga niguo andu ria mahunjagia ri kanitha nduramemerekia uramemekeria ndeto andu ndeto iria moi kana uramamerekeria nigetha mamenye kugo kirima kiria ri ni andu othe moke
tumuhe mugambo wa Ngai kuko tutira hakumenya kana umire irima in fact na shaitani yakioka ri no ke tumuthomithie tumire Ngai arendo nego kuko ithu tutire kumenya ati we uru waku kana wako tukaga tugathomithia nego cioke tuthome buku ya kuguririo cigana 11 kamuhari ga 3 kamuhari kemwe nginya kainya kuguririo 11 kamuhari kemwe nginya kainya gicoka ginengerwo muto wa guthima ohana ta muthigi ngirwo atiri thie ugathime hekaru ya Ngai hamwe na kigongona na utare andu aria marathathaiya Ngai kuo no ndugathime nja ya hekaru haria hakage haikaragwo ni andu a nduriri ndukahathime ni amu ni hanengeretwo andu a nduriri aria makarangiriria itura riria ritheru mieri 42 ndi muhari wa 3 na riri ningahe aira akwa aria eri uhoti wa kuratha matuko 1200 ma 60 1260 mehumbite nguo cia magunia wa kirao ko kirima kinu kigu kia Ngai ri tondu thi othe ni wikiri nyagani wa Mount Zion kirima kia Ngai ni gugakorwo nginya na kigongona na giakorwo na party ciakio ukero kuja ndugathime andu acio gukora kuo matare kuko tu ugakorwo marehete na ndugakoraga kuo matare tondu kumbo thi ni kuhingurire nginya nduriri na mutito kirima kiu ni gukauma urathi ti maundu maria mari matene ni maundu maria magoka kuko kirima kiu gia kirinyaga ri tigia gikuyu kirigika tigia thuria kanitha 12 ona ndimiraga marehetwo mone athuri acio tondu yake tumurire bara ni nguheana ciake na kanitha ndimurite maita maingi angikorwo kanitha ni thi turahenania oke na ngoima kebiru na giceru tuthie tukorie Ngai he muthuru ona guku Kikuyu ukaga kaheana horo wa thamaki witagwo nigumuririkana wa PCA urokite Bamase na ni uri mwita muthenya umwe uri ni rariganirwo ni ritwa muthuri ucio wa PCA nigukwire Njogu tagwo Njogu ni muthuri ndete muno tondu ari urathibiri accurate ni aturaga ugaga riria uthamaki ukehanda kanitha iria ciothe ihuranaga na uthamaki na ikahurana na uthamaki Ngai augite magathie Kirinyaga gukarutwo igongona tererekirwo ni Isaya Elija ugeko igongona tariu riria igongona Ngai agetigira aciage magakorwo na maundu maigana kuti ama kuhama koguo njire muthuri wa atiriri kanitha kanitha ungirie Thombe TV ni twekete cio nake maita meri ndungigiriria andu mathie kirima kia Ngai ndokiuga tondu anake cio ni warahurite muno nginya ngimetagwo wacege wa Kibiru cege wa Mwangi wa Kibiru akamahura kamugetaga nginya maritwa TV shame on you anake moroka gwetha Ngai mubatai anake wanataka mutigane na athuri taya anake moka gwetha Ngai ubatai mikona nginya embrace muka ona mutiathire trailer full wathire have ni mutwara yothe riria wonete mbeu njethe yoka kumatha Ngai ubatai ugacokeria Ngai ngatho kauga haleluya mwene nyagane ndake na Jehova ni ndake na tondu mbeu njethe ni yoka gukumenya no ndubataire kumahura wa muco kubate no guthiro rira marathie muri 27 ri Ngai ahoyagwo muthenya umwe kirima kiu kuma mande nginya mande kuma rucine nginya mathaa 24 wenda guthie kuhoya thioka hoe tigia thuria cio merago 24 anga 12 kirima ni kia mwene nyaga kirima ni kia Jehova ona ndubatire kunjira ugioka and true la Sunday twakorira ndingi muno ku nyaga mora ya mumire ku I didn't even know the other Sunday twakorira 50 ndio ni anake acio mokite 2 weeks ago nikiru kamira kanegene okay ni magiokite mehumbite ugo mehumbite maranegena ati mokite mehumbite mifuto mifuto tawojekirite iretu ni mokite mehumbite mifuto niko nigetha kaina andu mathia agitha niko matiwe let me tell you tikigongona twathiete mokite trail na tuthia no ni tuthia iyo kwa zawadi ni short ile ngiru ni ndaihu kuri meigua kuri miti ko mundu okehumbite let me tell you the evil mind will always think evil. No idea many that in mehumbite ati ngari mehumbite mehumbite I didn't even realize to the motive yako ari what about do matia kirendo komokite na mimi skati giamerire marute no to mokite na mefuto re nego I never bothered no komokite na mini skirt ona matigia kirire hau nego so you are so petty you know there are some things that young people have to be Panyita korone kanire kuori kana kigongona ni ukumira mukwe muhubite nguo cia kigongona this was a trail icio ndeto ndarikia twarikia tutigo ciaria ringi riu ri
kiu no kiuria kiega tondu ni ngoretwo ngiona ona andu akore magoete makihurira. I want to move to the next question. Ni turari kuri Addis Ababa na mundu gwitwarira ni arahagurirwo na ni ngurikana tukiaria uhoro wa thamaki ni wanjirite starting November to around April. December. He don't have from December anytime. Yes. Maudu ni meko bila. Haugatagati nitukwambia kugia na shifts. Udora hanikire Addis Ababa ri. No korwo hihi ni one of the shifts and uthamaki ona no jurie uthamaki ukinyete ha. Like where are we at the moment? Tondu uhoro wa uthamaki twarĩtie mu. Icio ntukoria na wamu yani akundeithia. There is always a need mundu ungiakaria no ni ngwamba kwaria. Nego. Uthamaki wa thayo ri wi Bible-ini. Isaiah 11:1-12. Tutiguthoma ringi tuthomeka tuthomete. Ate kuma muri wa Daudi ni gukahandwo uthamaki. Nego. Kana kana nyoka cibeka aria ganyeki. Na ni uthamaki wa thi no na athana na andu magaikaranagia. Nego. Uthamaki wa thi no. Isaiah ni gwarathite. Niguo ucokete ukarathwo buku ya kuguririo 21-4 ati ni gukagia Millennium Kingdom uthamaki wa ngiri imwe ugathanwo ni Kristo na ndungata ciake. Icio ni twaritia. Na buku ya Danieli 7 igatwira uthamaki ucio kanengerwo ndungata cia Ngai. Buku ya kuguririo 14 igatwira the same. Koguo uyu ni uthamaki wa thi. Nego. Na gikwira atiriri ati uthamaki ucio ukamba kuhandwo Kenya niguo ndurite njirite ya Kenya. Na ngacokera ti kurota ati ni ukunjira ngatauriro iroto na ti kuona vision ati ni gutaurirwo vision ni Jehova owe Mungu mwene nyaga akanjita kanjira wa mbugu ni Jehova na ni ndirahanda uthamaki. Koguo uthamaki ucio ri ngikwira ukambiriria kuhandwo bururi uyu mwaka wa 2025. Yes. Na ria mbere ngikwira atiriri kuma Disemba nginya mweri wa Ngai wa Gikuyu ucio ni June. Na gicoka ngikwira atiriri na ni kuri mweri ungi naguo uria wira wa Ngai mweri wa Hebrew calendar ya Ngai yambagiriria na ni mweri wa Nisan na mweri wa Nisan wambagiriria 21st of March. So gatakati ngikwira gatakati ni kau no kakuo nginya hindi yo ri uthamaki ni kuhanda. Last time twari nawe utumuti tungikwira anytime from February 4 ni hari gitumikira gitumaga ngo hendete icio ndugo ku explain ya uthamaki ni ukihanda. Uthamaki utu wa Kenya ni uthamaki wa thi. Ni Ngai urahanda uthamaki wake thi no unine mathamaki maria mothe methi. Na bukia Isaiah 6 gakwira atiriri uthamaki ucio wehanda ukambiriria kuria mathamaki ukate pa thi ngime karuke pa overnight ukambiriria kuria mathamaki niguo. Na ngikwira mubango wa kubanga uthamaki uti hindo wambiriria twambiriria around 1998 2000 nirio o mabangire aria mambiririe guka go prepare for revival nigetha structures igekira. Ngikwira nayo timu itu aria othe mokite guku magakwira horo uthamaki kuma 2018 nirio mambiririe kwirwo structures cio thamaki ni ciambiriria gwikirwo. Koguo structures cia kuhanda uthamaki Kenya ino na thi ni ciambiririe gwikirwo kuma 2018 na wiro ucio turutite miaka 7 na Ngai arutaga wira na span ya 3.5 either 3.5 weeks or 3.5 years woni wo Ngai arutaga wira manyita or 3,500. Asipora utakaenda na span ya 3.5. Niko tumira muthuri engineer moja rudira na numbers. Alikuwa tumira numbers huko zitoke. Tumetaga apostle numbers. Ni zaluo engineer. Na ne ale mutwaira ke mutito sande. No cyo gujira no mora matugire kamida muno ate moja ruo ni oka. Wanyita. Na niga merate rere. Kirima ne ke Jews and the Gentiles. So uthamaki uno wade. Na kelusifari ni akoretwa holdete mathamaki mathe. Ni aramenya Ngai ni arahanda uthamaki between now and 2030 ni aracenjia thi tondu every 2000 years Ngai ni acenjagia thi. Miaka mbere ngiri igiri ri andu maikaraga nginya miaka 900 kuma nure miaka ngiri igiri ndathira akigarura thi tugiuka period ya nu tuga nginya guciarwo kwa Jesu. Mbere ya Jesu aciarwo kuma miaka 900 ri Isaiah akambiririo rathi wa guciarwo kune guka Jesu ni agaciarwo ni guganda kuisa ni wambiririe Isaiah 7:14 ni wambiririe maundu mariko mereke andu magithomagira Bible to nginya tomathoma Isaiah 7:14 ndahithania vazi ukandirikania Isaiah 7:14 akiuga thingi ni gaciara gakenge o we Isaiah ucio 11 akiuga atiri kuma muri wa Daudi
niko kauma muthamaki acio nda ndigana tofauti yes mũrũ wa mũndũ Jesu na mũrũ wa Daudi niguo ni arathire handu makicio ni ke handu the other world ni uthamaki cio ni urahandwo koguo ni moyo uthamaki wa thi ni maratunywo unengerwo ndungata cia Ngai no uthamaki wa Matthew 28:18 negatwira atiriri uthamaki wothe thi na iguru uneto Yeshua Hamashia Yesu Kristo wa Nazareth niguo nake akira Johana atiriri in Revelation ni agathana na ndungata ciake koguo aria ni moyo so ni gute horo wa new world order yes 2030 order ni specify aga niguo lu ayari ni marenda nao marwe na Ngai moethi na tete shaitani abiriria bara na Ngai ogithithome the book of Isaiah 14 ni kwiragwo ni ageragia korwa na Ngai ogithithe the book of Revelation ona nageririe kuruta bara kuria iguru ahurirwo kiboko kwanza na tiaraika ingi atano tu magenikia thi agarukio no mekana kemuharurukia na tukiro mumenyerene goka kuko ithuku ciako ni nyinyi kubu tumana makimathi ni makontrol ne Lucifer kwala ni control mathamaki maria maratana that one you know na nitwe ginya the Freemasons and the Illuminati corps they control the world economy ni makontrol kuko no ni maramenya uthamaki ni roka ni marageria kurwa tume hau Bible yo very kuma Enoch ni maugire uthamaki ukauma bururi ucio wa Egypt kuri Africa etagwo Egypt na Bible igatwira uthamaki ucio revival ikambiriria south of Kush nabo south of Kush ni position ile ku Isaiah 18:1-3 Isaiah 18 Bible ni yaletie muno all of Africa na uthamaki wa Ngai ne abiri na Enoch Enoch okete long time bele yangu Enoch 24:1-7 yaletie horo akiri makia Ngai ne kauga kiri Kenya uthio methome book of Enoch buku ya Enoch yeheririo niki ndere ne Bible meceheririe the European Bible na ne kuira na we ngari ni cieho now Enoch 25:3 ikauga atiriri nekio kiri makiuri nekio Ngai akahanyuru kagira agioka kurehe mawega make thi na agioka gutira cirathi okay tire Enoch tugoka tugoka Jakubu ari mundu muiru niguo tuturamenya kiria aria moya thungu to ni omeri na Lucifer konda ni moyo ni omena ni world order ikire Biblia-ini na undu wothe wi Biblia-ini ukoragwo spiritual realm kuko ni mamenyaga hau ni horo deception uyo akwari horo wa deception kuria yukagira ona Solomon ni ugaga ni mundu muiru ni tuoye ona Daudi ari menda ndinduga airu mera mai in fact re otugicoka hau ri ni moye ginya Jesu ari mera mai ni horo wa Jesu gutuika mera mai ri na uni by the way buri atucokete topic ri era racia maruti horo wa Jesu ri ati ari black ri ni ndathire mahoya-ini Imuria Jesu ndera ujire atiriri wale warangi uriku there is a lot of arguments anyita ndamuria ri Ngai ni mundu very interesting anyiti ni acokeire ni horero ni mundu otuhoyaga nake atiroria Jesu ri warangi uriku ajira ngiri atiriri oh God sorry for that ajira ngiri atiriri ari mela main na jure yake ari kari ni ndani kali jure yake yari kali yagwifira ndewe ngekira ngemenya na endo juwe tutire ndo gwe yorera muthuri murata akaweta muchachu kali kwa muchachu is an IT expert okay ndumra muchachu Jesu ajira atiriri ati ari mera na kali here ikogwe tondu arafu ni makuhaniririe na Yahudi ri na akageme Israel ni half caste cia thunguri kathi hau Syria wethe arafu wa Syria hau uguo makuhiririe Damascus ucoke mwikire ari mela na inie na njwirire kari agitho uthondekera mbica cigana inya agithie AI AI kiri very easy ikimurehera mbica cigana inya gici print muraga Jesu twetugo ashibiriti ngiandika A B C D he muthuri tuhoyaga nake mwana guku gatundu mwana muthe toria Jesu atiriri ha ndira mbica inya njikite A B C D ndenda gutumira mbica ici na WhatsApp umuria yake riri ku agikira kijira ndero ndugatume yake ni B aya ina hau heni wewe kirio na kile Facebook yakwa kijira ndaharaga B nugo rangi wakwa wari ni uriku
Melanine. Mutawe. Oh. See, I will show you. Niko kwa hiki video hii. Wanyita akejera B. Noko urada sionete akejera the road wa atume. I was B. Oh, nice. Chotuma. So aya ni moi Africa. Todo ni reality nayo. Totoga isa 1813. Ni reality ohoro wayo isa 1919. Ni reality Zephaniah 3:10. Nwa ni reality ne Enoch. Masho mode ni marity. Ogidi Bible ni reality muno ohoro wa Egypt. No da maki ginya Jesu okire ko hido Egypt. No ko gweta go Kush, no ko gweta go Egypt. So oradi mode go da maki wa mushore wali about Africa. Okay. Area ni moyo. In fact, Gainia Domida had hetago longo pito in the January 2021. Akejera terere ruiru ruwa wasonyiro ne ruiru wa mwisho ruwa the rivers of Kush. Okay. Na akejera 900 years ago, the Assyrians nima hadira kegogo na how longo pito. Giako girereria. Revival de kana ume Africa. Udamaki omaki nyerere. Go to my Facebook account. Go and Google. Go kiria kinyaka video. Tonda dire ko unagiaria na daburu cia ku na ikihero ganoro. I'll send you. Na ime da gutumiro gekiraga. And I taped them talking. Agisoka kejira 1914 Queen Victoria ni atumire druids. Shioke ireplenish kegogo na keu. Nigetha udamaki wana uma Africa tukana di Europe. Oh. In fact, Nekio Queen Victoria akire saga na lodge. Edeni wa motito. Ati magaria go trap. Ark of the Covenant, oni moyo Ark of the Covenant motito. Nikio yakiro. Tadi kahora. Tira ko koheri ngano. Waniga. Nikio mami akire hau. Nikio William Holden yali gishirio motito na rogiri. Benda no kutregira go. Motito wabiriria kuigirwo mahoya no wagiritio no kahingo wagira go kanyitwo. Twahanda kigongo na leo motito wahingũrĩirwo. Nikio UNESCO ene kuragwo na kamido uratuhura. And he has videos. Kuga he's raising money from UNESCO. Moke mahande kigongo na motito. Na nikamule UNESCO ni underworld. Niko tu wakana kamida. No keje video inisho cia uriari. Cia thubiri. Onenge twari nake ri ndio kire ginya na maro wake na ni mara approach mena karaja wa mwagi. Ni mara approach UNESCO yoke hande ni cia motito. So Nikio British. Nikio Johnny stationetwo na nyuki. Todo kuma Mount Kenya ni hari. According to what God told me, sigino egereire hau egari ginya Mount Zion. Kuma Mount Kenya egari ginya there's a sigino Nikio Zion ire hau. Ogirira ikipi yari darasha ya Longopito iragagirwo ni Johnny. Niki. Uko hekarugano yake God uta ukero horo Africa nigeta tuke eyu irari ki. Ndiru tuka to build up. So one time then nirakai ajerire kigogona kiu kia hadirwo hau. Nuri na ngirwa terere kiogona kiu nikiragagirwo ni Johnny. No ni ngukuragira. No ngai atuheaga common sense. Ko ni ndatumire message munene wa NIS that time. Ndimura terere ndero gwire itugathie Longopito na ndiwe liko. No ni june beyond wamba. Tondu heke gogona kiri hau. Ndero gwire alert the security officers. Netomire nyiri na the chariot for God. No ikariki ikoragwo na kio kiigo. Ikoragwo Zakaria 6. We don't Zakaria 6. Ikoragwo hongari cia kwa ciothe. Iyo ndio hinguraga North Gate. Na leo ile turathwa 1971 niko kuhetoka the Ark of the Covenant. Tugithie tukacha post. Kagira fara ya teri tondu ngari atoragwo no mwana kawitagwo Nderire. Ngari uyu ifegirio gwo fara ya teri. Maita tamana ngenyita story gwikirora mbere. Tugithie tugikinya wamba. Twakinya wamba ni twakorire agoroki matugire ku muno. Tugithie tukibuku mukawa. No de mukawa ri ngeigwa thie police station. That was 2021. Gira pastor jo twathiete nake na mwana ke tuguthie police station tukareport ya hia. Akijuria nikigimira guku tukire principality. And we are being waited for. Anyita. Tuthi tugikora kwa OCS agitira we are waiting for you. Ugituka wamba ni tumenyira ni muroka. Muria what? How did you know? How did they know? Maybe ni NIS ya mama. Intelligence. Tirabere tugithie Mandera ri Escom yaumire Somali. Alithira ukoro Africa ndunya wa Somali ni gukwera. Rewe kumutira gukubuild ati kaundu ati kageni na ithuĩ. Rewe tugikinya wamba tugikirana. Twikirwo tuthi handu hetagwo Londoko kwe. Nitugakora police post, IAP post.
nio magatonia kuria darasha yo iri tondu nderi nginya Google twame Google twamĩona kana wageria Google map irekora you could not even trace the way in fact wageria wamba na rira ciraga kuyo muno kaumite na nyuki kakambata Daiga Hills gagakinya no twacokire wamba uthiururukio twakinya Londo kukweli twakinyire igire na nuthu cia rucine twaikorire thigari igire twakorie muthuri muraburu wa ritayaga augaga no andotiraga na ritaya 6 lakini bini wa miaka mingi ndio iko na magito twara nginya ya darasha yari kimule kwa ni Jonia yuko kitole hata sisi we are surprised kwa ni leo Jonia yuko hapa nikira kimenya gaidage gutuma akoigire tho I'll send you the photos nyaka video ka Londo kokwe ka Longo Pito Bridge ngaya gitwira hawo wa Longo Pito Bridge neo Assyrians mahadete British ya hadari igikira darasha Azamak nikio elio yo ni Johnny tondu uwasonyiro ndakulire ndiwe Genesis 2:10 yes I it remember is the last river of the rivers of Kush kogo makihada nigetha revival de kana une Africa north maki ogathie kwao hau ni magiriria kuhingira cyo menye uwasonyiro yambiriria Abadeas Tributaries no shekurukite go ginya Naivasha ante Naivasha gitoraga mai ginya na kore gacoke gathie gathirira Somalia kogo ruru higete ruganitie Kenya maita meri north and south niro twagethire Londo kulo kiria Longo Pito ikirute gogo na ndakirutana yari hiyo muno tontu wanganganira muno no twarikia muthigari wa kejuria tele na nyinyi wazee twambieni ukweli mlikuwa mkuja kufanya nini gemena inchi yenyu haitoagi kitu hakuna nyasi hakuna mbuzi kila kitu kukufa kuna madhabahu ilifanywa hapa 1914 akajira hiyo mimi baba yangu aliniambia hata kuka yangu aliniambia I'll send you that video to amutepire sound akitwira atiriri ni kwa mtu igogona leo na watu yote walishikwa wakanawekwa laini hivi na kamba buduki napitishiwa masikio hii napita masikio yote ya Samburu wakaua watu yetu wakaua ng'ombe yetu wakatupa kwa hii mto yote na kuwa red walitu and that thing is not documented kwa hiyo gaya gutumaga naga ukonfirm tolo Africa ewe ndakejira akejira hau niho mageragia kuhingiririo thamaki William Holden ni iriga mutito is form of conservation na airiga mutito gutigira go mahoya andu magiraga duthirore kizezi andu mananyito mutito makihoya wanita ginyarira to hadira kigogona na 2019 twakehadire August 10 na tukira uhuru andu matigigirio kugirira kirima na kehuru akiruta order uhuru na kuri mwena kararagia ngaire niki mundu kiega nikiguaga nikiguaga tikari mwena kararagia ngai horo agithirwa no 2022 that story for another day so onogiri Genesis ne aragia de tocio Genesis 2 gayaki obade agire garden of Eden beyond the rivers of Kush Genesis 10 dogo githio thome na Kush ne twene Southern Sudan panita so ne moyi thamaki ni kaumako mahada state lodge udiokoria mau 1952 kuni a pointero Abadea TikToks mageni je go penetrate technology asakana ketikireka kuhibuka oyo uri odu mau people to medaga magrab akegira agira agradite thamaki kugo ne kwalemire nike wonaga fururi ogwe na interest ya everybody he mundu ndakuri hende wege witagwo Bogo Steve Bogo ni aragi ho muno no ria marenda gwika experiment Kenya na Bogo mutika muti Bill Gates ndari na wabicu kwa torita wo mundu gwetu Elon Musk ndarenda gwikira satellite yake ya control AUN the only UNEP headquarters the only UN office outside the developed countries is in Kenya. Why? Ne hakiro tene muno. Hari mundu kiregira kigatiriri ate moveari watenere akire kanithe ciake cirorete kirima. Omuko natari itheru. Lea Karugari 1948 tondathire kwa Lea Karugari andu ake ni thiraga no tondatu mito kuri family yao. Lea Karugari nyarugamire thunguma ahunjagia thakenda na gikero na ahunjagia Old Covenant akiuga ni murona muvea athondekete hekalu cia karoretia kirima tondu kuri kindu gikauma kirima kiria na nigigacenjia thi ucio ni Lea Karugari she was a prophetess 1948 uthio muguto Lea Karugari uyo radi wa apanyeri tole wa Africa so are you seeing it yes in 1900 gayaki jira at hali Likoni ferry underground 60 meters hena kigogona gitagwo the altar of Apollyon na niyo headquarter ya Lucifer ferry ya Mombasa haria mutumia agwite na mwana
ngari igicoke kiuma na gwite on 13th nari na Toyota Isis uriurie God Isis ni ndui Isis ni ndui God Isis is an Egyptian god. Isis Isis Horus and Osiris the trinity ya mu Egyptian mythology ya iro ne Vatican makimeta trinity ya ngai Isis god Edome. Great Mother Isis, the goddess of healing and magic, was crucial to ancient Egyptian religious beliefs. She is known today by her Greek name Isis. However, the ancient Egyptians called her Aset. Exactly. So gari yako ile nayo yale Isis. I remember. Ujirole modu mode mali 13. So gari yake ijira Vasco da Gama. Niyo maadili yake kogona kiwa 1500. What? Moyaigira 1979 gora gutumira ginya video yake kogona. At least I'm sending you a video that was taken by one of the members, intercessors. Yake gogona ke video. Video noreda amekelile yali developed. Kama yakeda da amekelile norore ne yali. Gaya domire ko 2021. Gaya ke tulato ko kedi konferi. Ha he kifao. How he kifao mweno konferi. How underground. Leo hali kigogona. Na niho kinyo kire kurutira ati ni drill mareka haria na meri na ni drill dio kete nacio cingire na no period dio kinya hadire athire kuripure ni cikogona keria keria abadea cio ni ndio ngira gwikiria kenda ndakwiraga riria rokite rita riri 2023 so gaya kinjira ati ni tuma underground he kigogona gitagwo the altar of Apollyon na ke hadu ni Vasco da Gama tondu Mount Kenya ni moi nikio kigogona kirima gya kigogona kia ngai iyo gwitu igwithanagiria na andu othe koguo magioka makihanda iria-ini directly opposite kigogona kia the altar of Apollyon. Apollyon is in the Bible. When you Google Apollyon gikihando kiari 2 acres rugu gerothie kuo gikio 1 2 3 4 icio diaragia tugigerie na pastor gitukoragwo nake na mutimio gitwathite nake to nake neri tu horo wake uru agatoni exact position tugikora twagikaga papa na tukiinuka tukiro tigire kapakiga kari ha he miguongo wetha kwa thea mama gina hau he miguongo naho niki maha tukiro tuigire ho ndero tuigire ho ri ngiro ho na ho ni ho kiguongo na kira kinyitite Africa mama gina ita mama gina something kauga paki kaukari hau tukigina tukikora real goigiria bica hena map ya Africa haria icoretwo na ndikiro hau ni kiguongo na nakio kaingira hau reke ngwire hu hana kamoga kaja tugeka papa urie kikihora tukikira twakire Kenya tugicoka ndira gukwira atirire macio mothe ndira kwira atirire the whole world knows except the lying church in Kenya at Africa is the cradle of mankind. Yes. Gayo beire mudo Africa. That we can agree. Namo beire Kenya. It is in Genesis 2:10. The Garden of Eden was the last river of the rivers of the last river of the rivers of Kush. Yaumite Eden. Okay. Na Kush ni towene katakati ka Mount Kenya na Sudan. So the last river ikihakire rwiro kuruguruye ondo omo yumite kura rwongo gaikuruka. The only river that is that one is that one. Kogo krado gayobe ya mundu uri. Kogo ni moye. Ati revival nego katondu Isaiah 18 1 to 3 nyari ti horo wa revival. Neo ni uguthoma. Isaiah 18 1 to 3. He umothe we no horo ri. No wakire ciro raje. Ndirigete kuigua horo to. Ndegeti ciro raje. Bado tuli OAU. Tra build up. Okay, what happened in AU? Yes. Only Daru created a video 4 months ago. Gerana ida duashida AU. Isaiah 18 1 to 3. 1 to 3. Ati murimo urio ge waju cia Ethiopia kana Kush. Nikuri fururi wiguagwo mathagu magifatafata. Fururi ucio ni utumaga arekio magererio mai-ini ma Nairo makuitwo ni tutaru thondeketwo na marura cokai fururi-ini wanyu inyu arekio ya muri ihenya cokei ndumiriri fururi-ini wanyu ucio utuikaneirio ni njui na ruri rugamo hau kedajo cia Kush nigo kauma arekio nigo mego ambassadors. Ambassadors are messengers of good news. Nigo kauma arekio na mika twira atiriri kirima kiu nigo kauma watho mweru
na revelation 11 ni atira atiriri kuma hekare ino nego kauma urathi mweru koguo ni moe uhoro wa end time wothe ukauma Africa guku so no bakinya ni mahadite magogona maria mangi mahadito Mikumi Island maria mangi mahadito Naivasha maria mangi mahadito Meru Maita mahadite kire handu macio mothe ni ngereire njui horo wamo gutire kigogona kiri Kenya Lucifer itoe kiriko itathiete na itoe haria kiri kana timo itu wa Mount Kenya Prayer Warriors mutoe tutoe haria kiri the whole of East Africa Maita ite nginya Uganda Uganda no mahadite ite Tanzania Tanzania niki kurari barire no uyu niki kurari ya barire na speed igarade niki kurari Tanzania nayo tugicoka turagia kana ithu twabatire tunderitwo uthondeke ngari yaku ya njiro ni okabata nayo Maita tondu Tanzania same in Africa kirima kiria kihuthagirwo in the underworld ni gia Kilimanjaro na nikio kabida agweta go kimu yaku akirima gia Theta nda takauga ni gia akauga Kilimanjaro ni kirima kia Ngai Theta kabida ucio ni aragia horo wakio riu part of the things iramutura toko ni kumaria akurutira magongona na turathite gukoma momora turathite kugutheka mwire kumamomora ni na twathire ngari tugikinya muico nginya turagia kundu gutiari njira muti handu henje kumuronire ki watwagerire kundu kwari maguru tugikuruka twakinya handu tukirwo tume tukioya maguru niguikiria kanya ka video no ni ndamo ya kamembere wathire kinya kehiuha maguru tugethie igwa nderwa atiriri haria thaa 10 kinya niho murirugama nigo ndamwirire thaa 10 kinya sharp twakorire kambi ari kuu thiini tukirwo babu anakuwa na hapa juu 5 kilometers ni babu no buka babu ne muganga Tanzania kemera tutio kako babu ndio akireto hadu tukukora mitira twakoretwo tukore tugigithio tugigikora twagikaga tuli o Africa so the Luciferic order era control the niyo uthamaki ukehanda kuma Africa niyo uthamaki ucio ni ukaihora thi na ni ukaninya mathamaki kogo ni mageragia kurugamia nikio mendaga moke moe Kenya mambiririe an experiment ya new world order in Kenya nigetha moe Kenya nigetha uthamaki dukane hande Kenya that's why there's a lot of interest with the globalist hari mundu uri kuna mundu mari mothe ekiteri no country ginya rishita democratic none of them is complaining why where are they liki gitumite all the moral ka Kenya all the top globally Dinyandani was one of the globalists Maida no kitika video kwa kadele mbele ya tele kaiwa dadi da koya airport badala tali ile ndio mukui modo all these things are telling you mukui modo so aya ni moyo uthamaki ukabili ya Africa kuo medaga kwa Africa tutoke AUC so Raila was their project modu muteri bere amoke physically maba kwa spiritual niko twathomire hindi iri ngi Revelation 8:5 nigetha Ngai ambiriria kujaji thi aikirie aga system kena ururu wake thi akiruta igongona kenya twathomire kuria matuini ni kuri altar irutagirwo igongona Revelation 8:5 akiruta igongona ria ubani akigwa muruke akiuga gekirwo marakara make gakehurujwo thi uthi uthome uhoro wa the seven trumpets na marakara maria mugwanja ma Ngai in the book of Revelation nona akima kugo aria nimo moi nikio marageragia go capture Kenya nigetha uthamaki nduke hande tonu mwiwe handa Kenya it is unstoppable niguo so spiritually already ni moi Kenya ni jo spiritually Kenya is under what they did the niko kora happen ni maundu mwegetera economy gwetirago ukeroka ni gukugia ngara gudide ba kuri ndiroka nya na nawe Ngai ugite tia irio Ngai ugite mutikaga irio and you go back to one of my videos in 2023 Ngai ugira kuma September 2023 2023 akaga bururi uyu nikuri koragwo na irio cia kuigana no ndwa nyamu ciakwa no tondu muhoyaga mbeca ni ngarehe ngarabu ya bia gutigokoro aniwe gutire na nginya uria gwatuika uhoro wa ati ndigo gukande muri ungithikiririe video ira twarutire tondu ni gugikirio nayo imukui mondo Ngai augire uhoro wa protest are different from demos ko ndo metaliria na kati magoka go protest street ri makigira social media it is more damaging than the physical sure so tuli hali Africa ko ari tondu ni mageretie kwa bururi wa Kenya na ni kurare mari ucio kumenye Kongo ni kuri kigongona na ni ndakwirire ko hindi ngitwaragia na ndakwirire atiriri Revelation 9:16 Ngai nene thigari ciake milioni 200 na ciarutia Kongo irigirie Mount Kenya na geti wiri Kongo
na nä gå kå rä tongoria må ingä må no wa thä na å tongo å cio nä guo gaka å thamaki wa Ngai no tonga wa Makongo å rä kä irie Kenya na å rä nginya Sudan the whole of Kuria Laikipia yothe it's well utonga wa madini coast yothe na nä kä o British na njori matåraga kårä a mä gå ndä yothe makä 100,000 acres 200,000 acres wathiä må gatha kwä må ndå na må gå ndanga hundreds and thousands of acres kå rä a gå thä kå rä madini nginya taimba makä yoera nä getha å tongo å cio ndå kana hå thå rwo nä å thamaki wa Ngai nake rä må thamaki wa thayå å karoka magå thä rä må ndå maya mothe nä moä makauma Kenya rä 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 a Kenya marageririe kå rwana nä kå rehire thä na biå tondå kuma kä gongona kä handwo 2019 mageretie magongona mothe makaremwo in 2023 May Ngai nä atåmanire Indian Ocean Likoni Ferry kä gongona kä u gä thiä kä momorwo Boikeria video ke o video boikeria live yo iro etare yae no ndo differentiate yae no konyaka ni ndingerigo agitumana tugeta school dito tuli school dito go school 4 ya Mount Kenya Warriors makiroma haruruke magikinya ho makigira matari divers suit matari na submarine na makigira ginya hari akire na gikimomorwo na satellite ciao igire igikuo na ciari charged electronically nikia maturire muno nä gå raga Faruku mageragia gå ka må titå gå ka å getha må titå må titå magäaga Ngai akiuga Ngai akiuga I will align the stars the cosmos all of them the energy I will draw will destroy all those satellites mathi å korwo horo wa njata na nä guo Ngai ekire na gä kä gå thwo nä mageririe kå buata må no na matiakä hotire na magätia gä Ngai agä destroy hau niho mathamaki mambĩrĩrie kwegega so aya nä guo nä moä bata wa Africa kuma Vasco da Gama no even before Vasco da Gama twari horo wa 900 years ago Assyrians 1914 Victoria right now nginya magiaka guku ina muico the market Mount Kenya ciothe nginya nä kå rä satellite ikoragwo imå rä kä te Mount Kenya duthi Google specifically Mount Kenya what are the Ark of the Covenant to nä kå wä kaini atä rä rä Revelation 11:19 the Ark of the Covenant shall be unveiled in heaven and it will also be unveiled on earth thoma Revelation 19 tuweza kule tå rä kia tå rä Africa why you had a lot of interest Revelation 11:19 Revelation 11:19 kugurerio 11 muhari wa 19 rero gatiriri nayo hekaro ya Ngai iria iri iguru igacoka ikihingurwo na ritha kuria kirikaniro rikiono riri ku thiini ugicoka ukigia heni migambo goa marurume githingithia na mbura nene ya mbembe tume hau agithungu tugira tiriri ndo guthoma na githungu no thome no and the temple of God was opened in heaven and there was seen in his temple the ark of his testament and there were lightnings and voices and thunderings and an earthquake exactly and a great hail odo mara Ngai akaga thino ri mabagiriria gwaka iguru akamaharu before make it guku so the Ark of the Covenant ne kanvero after the altar no ndo thamaki wa Ngai koguo ni moyo guo nikio matainaga altar eno nikio karongari kiria prophetess era andu atiriri na ugithikiriria mundu gwitwo Harrison Ng'ang'a ka video karia gake ariti horo wa the Ark uria Egypt uria Ayahudi mamwirire do you have the video I don't have it ndumire gutumire ciothe Ayahudi meri Harrison Ng'ang'a atiriri kiria makeu kiri na kindu kiri no theri wa thi gike Mount Kenya Harrison Ng'ang'a bishop na akirwo watu ni haria akiri ni ndo nyingi muno to wakwe bikona geturaga yetha guku nikio satellite cikarite thia imurikite and within that area gutire ndege geraga iguru nduthiorore uthithome history haria Mount Kenya haria ndege tageraga cigeraga na guku Kenya so Africa ni moyo ni kuthamaki ukambiriria spread so mlimageriria kuya Kenya na ruto kurarema magaria kurehe ndani vaccination ni mundu mwenye mwende meda tumeda hakinya kwa internet Starlink was to take the internet no then what happened kamushia kaira guthirwo iguru January alone satellite cia Elon Musk iraguthirwo igana ria 25 ciothe gikwira atiriri turi Africa gikwira atiriri no na California ni Ngai wakia mwaki na gikara witikie ni Ngai ri no kauhoria na mbura rakoririo na nebra horirie nduthi uthome ararehire flood
icirahoria irahoria mwaki America government yahorie ikara no kahoria no akiwa ndarikanĩtie naki tũrĩ o Africa akiuga satellite icio irarehe waganu wa Africa kũrĩa ngambĩrĩria revival nĩ ngũcigũtha na satellite to igũrũ cikoragwo ikoragwo nginya thĩ ngĩigua anjĩra uthi Facebook yakwa 27th of December ngiandĩka cosmic rays shall rebound and strike the satellites akiwa nĩ ngũcigũtha Anita todo national shall focus at Africa Anita ukithithoma kimundu giki kiratwikire ki homosexual kireta watia kimundu muiro ki America Didi ugire tiri uri video ciake it is as in Hollywood we control how your children dress the videos you watch how you behave it is us who do it from here to the whole world dinyore ore hubana iritu wani even fashion na kegai akiuga from that center I will hit it na dare kanite na California dare are tsunami it destroy na targetete Alaska Los Angeles Miami na Washington DC alashi go da papa to ni controlaga sexual immorality the whole world ogrona so population cio de lutori wa Africa ile cio dirale ho Africa cio de promoter divorce and witchcraft ogediumo de TV cio de so population cio de is about divorce it's not about promoting marriage it's about promoting divorce to ga edaga kehiko na ma promote kehiko gedire na nekyo morata go da mutumire message on the 26th October ngimwira gaitimo kenu ni gwikira kiremba na mitugo ri uraruta uthi Facebook ya mukui mondo na gaini ago expose uriko imona taguo gako mugetarĩtwa wewe ucio na expose ago uthi body go to my Facebook account mukui mondo I wrote it no amwirire ndothio uyu raturenda uraturenda eni wethathie mukui mondo uthi October 26 maundu mamwe muhendera kuhena thikiriria kuri ndira gukonia what happened in Addis Ababa so ni makeje guteko Kenya so urathio wari ume Africa etutikero uma Kenya uthamaki wa East Africa ri ngekwira ugathi woede Congo in fact immediately ukaba koya Malawi ucoke woe Zambia Angola Congo basin yo yothe ucoke woe the whole of North Africa except the North Arabic countries ukoya the lower ones the black African sub-Saharan na nikoya up to Rwanda na Angola no kaba koya South Africa I'll give you the reason why so Africa araba ko gayareda kwamba ko hado na makiko fururi wa Africa tondu niyo mamwitikitie na niyo mamugocaga agine mamutwire ni cowe neguo so aria ni maramenya atia so spiritually no nginya makirageririe koya EU ekoro eri mwena wao nigeta ma control the spiritual aspect of Africa na ma control the political aspect of Africa Raila arokagira Ruto ni awakaga na the globalist it is open it is obvious ndio mara yokatoka marega Adani Bill Gates Maggie Whitman all the Bretton institutions you had said they have you na daharagani kwa hiyo they have to medaga kwa Kenya na liko mahadete ginya UN na liko ginya UNESCO irendaga kwa Mount Kenya ni endaga kumirigiria no Chinese ni makorete kira ikimurugi makamira moe na wa Meru ngai akiuga ndiko uyu go round it set the streets of fire the oil niko mazali moe UNESCO ndire hada kidu Chinese mati hadire kidu no British mahadira state house na komaka hada ngai agikoya gaikenegera thirikari ya Kenya na githu tukihingiriria uthamaki wa kwiniko no uthamaki wa John tukimama ngai akiuga manino hinya so EU maramio yaga tondu mena mundu wa ure no akuria ndira ritari na ndini rigitigagira tugagoria ngai ale ure no ona Ruto ndagithire mwena uria niko Ruto ramutwaraga instigated on the globalist na nio mara finance Raila Ruto in the guys were highly financed na niko Ruto ramepushaga tondu Ruto agiria kuigiria globalist yale mali matigogeria kwa Africa ugithi mukui mundu ni gukora video darutira 4 months ago gera Raila waigira na thakame ya Gen Z kiugite ndukamiona tikadi wira ruga darutite I think it was last year kidu mweri wa nigukororera niri no twakarute kidu 4 months ago ngai akiuga Raila ndakoya gite muthenya ucio mathiaga wewe group ya gentleman ndandikire rucini ngimura mwathie mugucoka na giconoko na mugucoka na ruhiu rwa Jehova na mugikinya Kenya murathio Fanyida ngimera mukiuma muri 15 no ni mukagwa and I wrote it in the morning of 15 murathi nani muragwa
na mugicoka Kenya muracoka muikurugite atia munyororokete na mwao maranyoroka nginya kunyururuka biu gukua ni ndauga gukua kunyururuka biu wanyita na akiuga mugiuka ndambiriria ri kumugeheria koguo ri process yao ya kuheria iriho yabetie it is accelerating in fact kuma Wednesday it will be kunyururuka ni tutiga wone bareire kuma parliament kika Wednesday do the observe parliament do the observe cabinet wone bareire gukoro ciekuo do the observe macio mo ginya political scene we one mahagani mara magukoro kuo akuga ginya wa munyoro onake kuma hindi warathie we gaida reto Kenya ni tukiara we na munyoro ni agega ndumita kuma next week mweri 28 wa munyoro arathie abe igoroka Ruto arathie Raila arathie ni agega igwa giratha hadithi de Kalonzo no aratuika president Kalonzo akadahitanagia na Ngai muno no ndaratuika president no ari okuo tondu eri to organize the elders to rule so nikio marendaga koya Africa nikio Ruto aratengeraga tondu amegi Whitman na andu acia giothe the globalist matikire guku the bill against that thing ginya wabici guku mara mutengerere nigetha moe Africa spiritually nigetha uthamaki ndukehande Africa nigetha ndukana kinye kwao na Ngai arauga sure that is why it feel Ngai ugite atiriri gekondu mweri 15 unaini thi tondu the marendaga ucio tondu uyo yari me hamwe na Ruto ri ni mekuhingia wendi wao wani world order 2030 Ngai araharagania riu maharaganite tondu maronda gutiro ndu magika thamaki ni kwihanda Kenya na wehanda Kenya ni ugakira u Asonyiro na ni ugathie North Africa na ni ukamaharagania ikiraga turumo wow no atuhe horo wa actually horo wa Addis Ababa watucokeria in details 50 minutes very impressive hena kiuria kingirenda kuria na wetekele ngaja tudure natikiorie kafanya ndikoire rugari tudure uri give it to andu aya ari ayoreta globalist ri one moyo horo uyu ithuĩ tũtiũĩ nĩ twambĩtie kũmenya I correct you. My friend, let me correct you. Tutana ditukigira. Niye keje kiri mari. Gade gai kigongona ri. Ndazire no radhi wa gikuyu. Uradhi wa gikuyu ni ndegire. Ngurika no keje. Ni uradhi wa Biblia ndaumenyire na bethe kumenya uradhi wa gikuyu. Ni Biblia ni ndowe ndo kahando thamaki no ndio ni Kenya. Buraga ina biyete horo thamaki tene. Ni mwana wa miaka 30. Na vision yako ya mbere ya kigogona kama Mount Kenya ndoni ndo ndio miaka 30 ndawire na miaka 14 ni ndamenyete ngicoka ndatuika mwanake Ngai ni anyo ni vision ya mbere yo kigogona kia Mount Kenya no ngoraga ndiamenyire niki ndacokire kumenya ndakinya miaka 50 wanyita so ndio niki no ni ngitumwo nigetha ngahande kigogona gia Kirinyaga ri ndiatumirwo thuru kanitha tondu ndarutirwo kanitha ugitumwo ngiro ngethe athuri a Gikuyu na niguraga ngioria Ngai ngethe na athuri a Gikuyu ndathie kuo na gwikora niyo manjirire ati niyo manjirire ngimuria atiriri ngucokere have be very specific ngimuria Gikuyu ri ni gukokire aumire ku ndakwirire makenjire aumire obaci he kigongona okire na kio giko ni Ngai nyanjirite Mount Kenya na ina athuri a Gikuyu Gicoka ngimera atiriri ni kuri igongona Ngai abataire kuhandirwo kigongona na igongona abataire kurutirwo gikahandwo ku na rikarutwo no ndecigana ithatu athuri ndakorire ri ndakuria muria koru ngurika no kije yabagiri watiriri ya mangimenya ati mangimenya Ngai yake he First Corinthians 1 verse Corinthians chapter 1 verse 25 to 30 kejira adiraga na tundu turia andu mairaga na andu aria mairaga nigethe gocirie na tugiabo meyo First Corinthians 1 verse 25 to 30 ironire woka mutundo kaota ni kamiti andu moka makoria olta ina gani taromeyo First Corinthians anu Chebukati ni ahurukire one joy no nigukurore Chebukati arwarire First Corinthians nigukurore arwarire to ne joy nikuje ona kiguthwo na nyundo no joy aguthirwo mutwe na nyundo na no joy First Corinthians chapter 1 verse 25 to 28
tudate kadoma chapter 1 verse 25 tudate na kavasi ka umwana ni dirikanagia maita maingi muno adirikanagia kadoma tondu udure wonekaga uri urimu urimu wa Ngai ni uri ugi munene gukira ugi wa andu na udure wonekaga uri uhuthu wa Ngai ni uri hinya munene gukira hinya wa andu ariu na ari aithe witu ririkana igwitwo kwanyu tiage anyu mari oge kuringana na maundu mathi kana mari na hinya kana maciaritwo micii ya gitio no Ngai athurire maundu ma guku thi maria monagwo mari ma urimu niguo aconore aria ogi na agithura maundu maria monagwo mari na hinya ma guku thi niguo aconore maria mari a hinya ona athurire indo iria andu mamenaga magacitua ati itire bata o hamwe na maundu gutari nigetha onania ati maria mari kuo matire bata ona hanini ni undu ucio gutire mundu ona umwe ungite ya mbere ya Ngai dina mbere hai gamiro hau ligona ga ahuje moragia ati mukui mundu no mundu ari muteti niguo nikeroka guturo horo wa Ngai na ithu tugite theology exactly niguo nikoka kigogona kiwakorire muthituri wespetaka kiplegi kinene muno Kenya mubiri magnificent gukora kanitha kinene muno so no tumaterire ni athuria ndumathuria ndamakora ni bia mairire tudakora thubia kuru nginya nyumba yake kwanza nginya yale nyumba yale menya ni kulipia dalipia wanyita iwaro gukona gukutukundu gutogu so ngakwira atiriri Ngai ahuthagira maundu macio kuhingia uri arenda gwika kiuria kiuma most of our people andu aingi matiwe totariu reke nguthi na so nugo leo ndakora leo Ngai nigukwira atiriri ndathire no rathi wa Gikuyu koguo ugikuyu-ini ri ni kwari uthathi ati Ngai ni akahanda uthamaki Kenya na ni ukaihura thi Gikuyu kiingiri githomaga buku cia rike cia Gikuyu the Southern Kikuyu 1903 yari ti horo wa Southern uhoro wa thamaki na overseas people kuma overseas the Northern Kikuyu the Embu and Meru maturite moe ndakurire hindi mwe ndatumirwo Mount Kakadi maketagwo Karameli na kuria Nyambene gicagi kiu ndakurire gutire muthuri utoe taumirio baci na atumia athumia ni njui ya Gikuyu akuru ni moyo the taumirio baci they know na Harrison ngana akauga atiriri ria ndathire kuria thuri horo wa the akire ndakorire no nitoi tubindu tutuire tuwi ora ni bitu ni tuire uwi of the covenant ikoragwo Mount Kenya na ngikwira atiriri athuri acio ndakorire nio mari na mathaga maria marangagira the of the covenant tiacio muthuri ucio ngaroka akugamba pepe na ndamira gathire mutito kingato ni njungu akauga ni maheni oke ndi mutware muthuri uria makoririe mwambatie makingato ni njogu wanyita au tio tuma koguo ri Ngai ni oi aingatirwo ni njogu mena mutumia ucio mari nake na kwa magwite nginya bandu tirathi kana gishinga aingatithirio nginya rugirinde no oke akone maheni ndiraria ndimutware kuri muthuri wa mutwarite na niwe wahire rugano riu tio tuma tumatiriri ndaire maundu mangi so maundu maya ni moicaire ugikuyu-ini urathi wa thamaki wa thayu ri upasitwo over generation na ngikwira atiriri athuria manjiririe atiriri Gikuyu ri muthuri wa Mumbi niwe wokire na ithanuko ria mathani athuria Gikuyu sias a Gikuyu ni mwe na aria ni ndakorire aria manyo maria rudendwe ndarire kuria ciuria icio na muthuri ucio ngimuria atiriri Gikuyu umite ku akenjira Gikuyu umite overseas ne ku akenjira ne thiete ne Ethiopia ona ni ku mathenge athire na ndamukorire kuo icio ni General Chui General Chui was one of the 6 founders of Mau Mau na ni ari bracelet no githie record oragirwo 1965 na nigo ikiria ka video gake akiaria ndinako ekuo andege getie groove ni akiria ya gentleman General Chui ekuo ni akuire tagira akuire 201 niwe wahadithirie kigongona kia Mount Kenya niwe wakihandire tinie niwe wathecire ngoima ya gukihanda arikia kuhanda ri na magetha mari kari riria akuire na makuire same period na mukurino wari iranga wetagwo guka wa mbugu nake akirito ndakana kuwa kigongona gitana na hari muthuri wetagwo Ntomiriti wari werwo wagiaki the same na ungetwa korire kwa the same kigongona kihandwo all of them passed the same year na meri to matikana kuwa kigongona gitari kihande so no to matiri decision icio ikaine Gikuyu-ini kugu
koguo ona aria marehire gospel ri tondu Biblia ini ni moyi maregire gututhomithia niki riria Mulungu okire akimenya ati nyeuthieria airite ni kahando thamaki wa Ngai na mundu ri ukaheo uthamaki thino ugatongoria ukahaririria guka kwa Jesu ni ka mundu kairo kaumite Kenya Africa irio magamatiega kana gageto handinga no rimwe kahira kau marorogo makau makaira makarigo Ngai angioya ka mundu kairo atia angioya andu underdeveloped atia yet tuithu tumuthondekeire ma Babylonian structures mucoka ruma goka rukire nyama kauna kiongona kiria Ngai akeirwo akonu tu wakeire masite ginya tamati katuka gwakira ma mega churches tamagede wanga marakora Ikipia magene Nairobi kamutituka gongona kamete niko gakurehio thamaki nikuira. But when we go now to theology kuma Jerusalem ri what happened tuthiete wega fio na ndena ciuria kadha wa kadha hena mundu turari nake guku ye muthenya wa ciuria na rajira ati even before we were born twari kuo tondu kuringana nake ni ati hindi ria embryo ya form thini wa mwiri ri that is just the body that forms nobody yo ni fataraga muoyo ati riu spirit yo ikaingira riu muoyo ni ucio ri it's existing ati we utana ciarwo no existaga in spirit form. You just had to put that spirit in this body no mwiri uturona gucokeria very simply na Biblia gayoka gatiriri before you were born yes I knew you wanyita mundu ri section igiri mwiro wa nyama na muoyo tubitaga muoyo na gikuyu kitigirungu nigo roho ri ni githweri tubitaga muoyo na tugicoka Biblia ini Ngai akiumba mundu akuhuhirire ki muoyo wakeri mwe ndoririe Ngai atiriri akaza ndi Jesu ndoririe Jesu mundu akwathia gako andajokeie mundu athia ajiria atiriri ni njui kuria ndi maigaga ndajokeria hindi yo no ritakinjira atiriri ni njui kuria ndi maigaga no ngirora Biblia ini ri Revelation 1:1 Revelation 4:4 you got the highest seat of God tikwa ndo mathiaga ko Ngai ekaraga na thuri 24 ndogoma I can read. We have time. Ndio ndio tucoke horo wa moyo. Ero tikona ihenya. Ya no time ndio kuinuka. Rekani ngoro ndegetie na mbugu aje. Riu ndio ikomi. Ara urajira Revelation modo endete. Katoko re heavens ri. Kiambiriria kuguririo inya. Nayo ekauga ati ningigetikia unene nigithiurukirio ni ite igemirongo ira na inya na cio cikarirwo ni athuri 24 mehumbite nguo cia rangi mweru na magekera thumbi cia dhahabu meto. So heavens ti imwe. The book of Enoch yaturire heavens ni nyingi. Okay. Na o heaven ri ero ria Ngai arutaga naguo irutaga uri arutaga tuga heavens is the seat of God no Enoch aturire ni nyingi koguo ri the highest yetagwo olimeta nigo Ngai aturire the amount of congregants no Jehovah Jesu athuri 24 nyamuira ciri muoyo Revelation 4:4 wanyita na araika aria the top nio makinyaga kuo aikaraga guku so koguo Ngai oya wakwa ri niyo moyo umaga ugacoka kuri mubi akawiga haria igaga wetereire judgment niko toragwo ifukuria moyo nirikahingurwo tihingo toragwo teneri atothia guhingureirwo nirikahingurwo thuko cia muico riria Ngai agacirithia andu no githoma the book of Revelation nekwirite niri after the millennium ndio buku ya moyo ikahingurwo koguo wakwa Ngai oyaga moyo waku akawiga haria uyaga na kiguiko tukauga atiriri moyo ucoke kwa mwene nyaga kou kwega kuraga kura tikuga ne mbura yuraga ni kundu kuhoreru tukuragwo ne mbura yuraga gutire ngaragu gutire na mathina wanyita so go Bible Ngai akauga atiriri mbere ya uciarwo ndakoi kuko ndiko mini atiriri mbere ya uciarwo ri gwiraga before it happens in the physical it happens in the spirit ugo no ige add kulingana na the biblical aspect na ogikuyu na jogerere atiriri hau hari ibuku ria Enoch
rĩarutirwo Bibilia-inĩ na ibuku rĩu nĩ rĩtarĩirie maũndũ macio in detail. Heaven areas 1 2 3 4 10 of them. Yeah, there are 10 heavens. Na Enoch ni ataririe wega muno. Heaven ya mbere ni kina gikuo, ya ngeri ni ginya hau maroho macio maigagwo ri ni oyo igagwo ri. It's properly explained. Ni ataririe. So I think the short answer I could igeheana ni ibuku rĩa Enoch ni kuhingura na andu marithome muno. Na rĩrĩ Bible ile Ethiopian Bible. Na rĩrĩ internet-inĩ ndĩratũmĩirwo haha na rĩrĩ internet-inĩ ũndũ kwenda no ndĩmũtũmĩre Bible. I have the PDF ha jikeria adona mara mienda he mundu wa America matingitarika he muthuri kuria America ora aiguire tutwagweta kinjiru na jikeria PDF yo tondu na ndu muno mara mienda nigetha andu to buku ina buku nyingiri ciarethaga nginya wa heavens ni cigana heaven ino nikigikoragwo no ru theology atolithe heaven ino emwe in fact they mahedire itumi very flimsy ya kumieheria ati eno kuri ndiratwarana muno na ibuku ria Tora mabuku ma Tora ni maria matano no Enoch niakira complete book of Enoch go forward yo internet-inĩ guaga ni Bible rauga yothe the Ethiopian Bible no Enoch and by the way that is not the best you go to mira the best okay kau to call the best you go to mira the best Enoch anyitithanagia Genesis ndio na creation uria yakirwo the famine uria Ngai ateithũranire na iguru aka explain atia kwa happenire through Enoch you are also going to understand Matthew, some scriptures in Matthew and some scriptures in Revelation. Actually even up to Revelation oni areti horo wa nginya kingdom na no ugite atirira gikuga kirinyaga ni kinyurukiro no ugite nikyo kinyurukiro kia Ngai nigetha tukareherwo matunda maria mari gracious the fruit of the Holy Spirit athungiria 24 aria meharia Revelation ni Enoch ni ataririe ni atia mekaga on a day to day basis I read it. Me I love information. Dena kiuria kingi. Na nyingine I remember that one is Revelation 1 to Enoch 1 to 3. It explained all those things. Haya. Ati the argument adu igimara argue. Yati Jason no muthamaki wa thai. Bible ne aragia about the Prince of Peace. Diwe oge ona leo ni very simple tukicoka Bible ni ri Yesu wetagwo the King of Kings ni gwetagwo muthamaki wa thamaki kogo ni kuri muthamaki na ni kuri athamaki kogo Yesu ri ugicoka kukia Daniel 2:27 kathoma 26-27 Daniel 26 togo ma athamaki ni aige kuri na athamaki na Yesu ri muthamaki wa athamaki kogo matihititie no guthomithio mathomithitio theology uru tukwambiriria Daniel 7 verse 26 and 27 tukwambiriria verse 26 ikauga atiriri na riri kema ndiga ikarathi gitue cira na ke atunyo uthamaki na aninwo fi ucio ni antichrist na gwo wathani na unene wa mothamaki mothe maguku thi ni ikaheo andu a Ngai uria uri iguru muno uthamaki wa ugatuika wa tene na tene nao anene othe a thi mamutungatagire na mamuthikagire mamathikagire haya tuthie riri Revelation 14:1 to 4 kugutorana kahora 14:1 to 4 ati gicoka ngirora ngiona hau kirima-ini gia Zayuni harugamite gaturume na hamwe nake ni hari andu aria 144 Jesu aria mari na ritwa riake cokera wega aturume tu ni Jesu cokera ringi gicoka ngirora ngiona hau kirima-ini gia Zayuni harugamite Jesu na hamwe nake ni hari andu aria 144 aria mari na ritwa riake na ria ithe mothiini mao gicoka ngiigua mugambo kuma iguru matu-ini wagamba gatandurumo ya mai ona ta marurume manene naguo mugambo ucio ndaiguire waiguikaga ta wa aini makihura inanda ciao rugama hau nitona ni 144 na mena Jesu wira wao ni uriku Revelation 21 to 4 Revelation niki magekaga tucoke Daniel 20 tucoke Daniel in Revelation 21 to 4
gicoka ngiona muraika agikuruka kuma iguru anyitete macabi ma irima riria ritari muthia ona munyororo munene na guko gwake nake akinyita ndemathia oyo nyamu ya tene na noyo ngoma kana shaitani akimioha miaka 1000 akimikia irima-ini riu ritari muthia agicoka akirihinga na akirituma nigetha ndikahenie andu a nduriri ringi kinya miaka 1000 igathira thutha ucio ni kohorwo kwa hinda inini gicoka ngiona ati ite cia unene nao aria macikarire makiheo hinya wa gutuanira ona ndonire mioyo ya andu aria moragitwo ni tondu wa kumbura Jesu na kuheana uhoro wa Ngai ningi matiathaitie nyamu iyo kana muhianano wayo na matiekiritwo ruri rwayo muthini kana moko-ini mao ni magire na muoyo ringi na magiathana hamwe na Kristo miaka 1000 ate magiathana nau koguo ni athamaki nake Jesu niwe muthamaki wa thama uria munene hatikire confusion wa thamaki koguo ri kego in short to example ya Kenya kuri Ruto niwe muthamaki wa munene muno Kenya na ugikuyu no IDMC to muthamaki na muthamaki ide senator to muthamaki ona governor to muthamaki senator to muthamaki MP to muthamaki nego koguo thamaki nei na gacoka kauga atiriri magathana na amwe magakorwo maria hunjia ide bishop ndakire muthamaki ide apostle ti muthamaki ide pastor ti muthamaki ide chair ti muthamaki kada thamakaga chair thamakaga ugikuyu-ini ri ngemire ta hego mutumia no ire no ya shamba no yo shamba mutumia nda hego thamaki niguo ugikuyu-ini ngemie mwe ya mutumia ni thamaki na ni ithano okay hari thamaki ndigwicitora inoda hari thamaki ni hari orathi ni hari otonga ni hari oshamba ni riko datiga na othijiri manyita ego ni ithano mutumia iria taheagwo no yo shamba urangikeheo shamba guturahuraga muthuri manyita koguo ni heagwo nginya thamaki koguo muthamaki ri ni mundu thamakaga akaiguo Jesu akiuga atiriri na ni Jesu werire John akimwira ni ngathana na thamaki 140 144,000 maria thamaki na hunjia nene na ti aingi theno ni mabũrũri 200 athamaki ro ni 144 koguo na average ni 700 pa country niguo Kenya turi MCA 14 50 Rwanda magikorwo marigana Nigendo 50 toka bũrũri ni kanini anyita so ayari nio magathana na Jesu nikio Jesu etagwo muthamaki wa thamaki King of kings. Wow. So if you are king of kings, there are other kings. Na gikoro uroka Kenya ri ni habinga niwe John the Baptist. Orio John the Baptist ahariririe Jesu oke ahujie uhoro wa thamaki. Niguo. To Jesu ahujire thamaki. Watho Matthew 20:14. Yes. Elirie arutu wake muthie muhujie uhoro wa thamaki. Agicoka Matthew 6:33 akemera seek thee first the kingdom. Mucoka muhujie. Agicoka 28:18 akemera uthamaki wothe wa ithe wa iguru ni ni heto ni ale muna Daniel ni ale muna Matthew ni ale muna Revelation ni ale muna na Isaiah toka Isaiah Isaiah didi horo ndo igana eri Isaiah 7:14 gakenge ni gagaciarwo ni thingi na gagetagwo Emmanuel Emmanuel minite atia na God with us ye na ithwe Isaiah 11 egatura from the root of Jesse That to differentiate tatubo merere no to Revelation 11 kuma verse 1 ginya 7 to ne root of Jesse re o from the root of Jesse newe Jesu kugorero 11 tikugorero Isaiah 11 Isaiah to 1 to 7 Isaiah 11 1 to 11 atiriri muthamaki mweru ni akaima njira-ini cia Daudi o ta uria thuna ithundukaga gitina-ini kia muti atiriri roho wa Mwathani agaikara thiini wa muthamaki ucio mweru amuhe ugi umenyi maundu utarani na hinya nake muthamaki ucio ni akamenya uria Mwathani enda ni mundu ukaheo ugi utarani na hinya ucio ti Jesu tondu Jesu ni kiugo Jesus is the word. Jesus is the word of God. And he was there from the beginning. And everything was created through him. Exactly. Wow. John 1:1. The word was Let me ask a question. John 1:1. So when God was creating the Jesus alikuwa. The John 1:1. John
John 1:1 Duno na theory ya mwiretu ule witu ni iraingira ri John John 1:1 First John John 1:1 John the actual John Johanna Yeah, the gospel. 1:1 Kĩambĩrĩria kiugo ari okuo na atũire harĩ Ngai na akĩarĩ o Ngai. So the word was and the word was with God and the word was God. So Kogo Jesus ari in the beginning. Existing in what form? He was there in heaven. Gwerie kore iguru ri orimeta guikaraga Jesu Jehova athuri 24 na nyamu inya ire moyo na rekaria mathiaga ku nigetha matumu. So in the beginning the word was. So Jesus was there at the beginning. Ti beginning yako bade beginning ya maundu mothe. Jesu abineketa go first born son abire kumumba nigetha obe andu turuwe. Na ke Lucifer ri shaitani ri no wakuagira Ngai tawa. Luciferminated the angel of light. Okay. Na cio cherubins re to nä kå kå ndakujuria next re nä cio igandaga indo cia Ngai nĩkĩo cirĩ harĩa the ark nĩgetha igandi indo cia Ngai. Cherubins nĩ araika arĩa marangagĩra indo cia Ngai na Ngai nĩ amatũmaga kũrĩ andũ nĩgetha arangĩre indo ciake o nginya harĩa kĩrĩma nĩ njũĩ nĩ makoragwo marangĩrĩte he andũ ndanyita nauga Lucifer nĩwe wanyitaga eho Isaiah 14 yes herenda Isaiah 14 and Ezekiel okay Isaiah 14 tuguthoma atajethera ya Lucifer the somewhere I'm taking you Isaiah 14 Ezekiel no korora nä iriku kura America nä kuri nyamu yetagwo whatever the Statue of Liberty nä koragwo nyitete ki tawa riwa ndirikana riwa kana tawa ko nyitete ki muri uguo ki muri ungimira kuguru kwayo ri that's another theory it's a long one no na statue ire koragwo Statue of Lucifer iko na tunyamu mugwanja na kuguru ne Johena munyororo na wena kaipo in this Statue of Liberty kuguru ne Joheo nayo na ina kaapo exactly ne rugamite overlooking the Statue New York na tawa exactly so I think nito nito ngiro the angel of light akienda kwambatiria stars ciake jata murago yati tukari horo wa jata deception site turawatiriri oh Isaiah 14 Namero kani ni Isaiah 14 ni Isaiah 14 Isaiah 14 verse Lucifer verse Isaiah 14 not adore ya Ezekiel to ne ye verse ke go confirm ile na adore ya iwerekerere ile Ezekiel gurutere no rekere about Lucifer. It's about Lucifer. Yes. 12 to 14 thome tugiatiriri Tuthome na githungu ni gukaga wega. Isaiah 14 How art 14 12 to 14 14 How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? Thou art cut down to the ground, which dideth weaken the national. For thou hast said in thy heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit upon the mount of congregation in the side of the north. Koko Lucifer ni ageririe kuyambararia iguru wa Ngai. Na ho ni ho guthirwo. Bible ni aguthirwo agikora guku thi. Okay, tithagia ndu. This is all about Ezekiel on the same. This is Isaiah 14 12 to 15. Newe dadoma. Adome wadoma. Ya Ezekiel, okay? Ezekiel 28 11 to 19. Dadoma ndo gakinye 19 domo icio cia mbere igire. Moreover the word of the Iraina Lucifer. You are the seal of perfection. Exactly. Full of wisdom and perfect in beauty. You are in Eden, the garden of God. Every precious stone was your covering. The sardius, topaz, diamond, beryl, onyx, and jasper, sapphire, turquoise, emerald with gold. The workmanship of your timbrels and pipes was prepared for you on the day you were created. You were yes. Kugu obe twali kiumbe githaka muno. Yes. Lucifer. Ito no wali the angel of light. Tokerwa terere. Ugo Lucifer tumushongi o to stora. Na ko mushongi. Ari muthaka no le andikito ha. Andikito likidu githaka. Tokerwa terere Lucifer ri. O historia ni Ngai yahire Lucifer akinyire handu akiuga ti Ngai wa mumbire. Akigona ni ti Ngai wa nyumbire. Ni ti wa nyumbire. Ni Ngai yubire. Tondu Lucifer ni ahetwo free will. Areka ingi matire free will. Mundu ni ari free will. Kuona Lucifer ni ari free will. Aikinya handu akiona akira Ngai tiwe wa nyumbire. To mira kundu hamwe nawe. Nikerehire bara in Revelation it is there. Ni arehire bara heaven.
akitoka big yake akapanda I know eho kogo niageririe kwambatia njata ciake iguru wa njata cia Jehova tondu Ngai akontrolaga thi na njata na constellation ugu itutia githoma Bible ici ngi theology iroka ri ngi maundu maria mongereire no Ngai akontrolaga thi na constellations ona time taka hau ni uwe hanini ta explain ria Ngai akontrolaga thi na njata na riua na mu ndagika imwe briefly turekete the simplest way to deal with astrology na uge wa njata very simple ni thaa cigana thaa ici this never irorete 10 gitindeka mugwanja ungimenya thatu ningimenya ukumenya na riora rirathie o haria riri ini ni tutaizikiria maundu andu aria maciaritwo thimu itanoka ni mamenyaga matha mamenyaga mathaa tudika nini ngetha tumenye thaa waroga kiruru giaku okorwo ki haha ni thaa thita ki haha yes ororia gikira ihuguo ni uramenya ni afternoon kiara ihira na guku ukamenya ni kotoka riwani ya gwango bas kuyo ni muthenya ni kiroko na hwaini wamenyaga mweri ni wathira ati mweri a month me I don't know ni uguka honestly jira akimwe aya matingi hara tingenyita ithwe nigetha andu mamenye matuku ni mathira mweri ni wa matuku ni magana mweri ni wathira ri maroraga mweri haria guthirira full moon aria wambiriria mweri ukambiriria niguo riu tondu warora icio cieriri nwatuika astrologer twikite ni wahoya ngoma aya turikie number 2 niguo ni kwari imera kimera kia muhia mwamenya kimera ni gia kinyatia kimera muthenya wa kimera kana thiku cia kimera ri warora iguru ri hari uria njata ciikite atia cikaire wakinya kimera kia ndungi ri hari uria njata ciikite atia language no easier one riore nuturago rione ria Tropic of Cancer na Tropic of Capricorn to parting shot we finish the parting shot is very simple Ngai niaragia anagiria do specific the book of Acts 2:17 says and in the last days young men shall dream dreams old men shall see visions kogo kiuria kiria giothe ungeigwa nduna iganira no ria ndauga uthio maruine hwaini urie Ngai atiriri mundu mucio makui mundu akugaga Ngai ri ndeithia menye na Ngai to nginya akwire no atume mundu ngi akwire rekei tugathaithaga Ngai tugathie maguru-ini Ngai nya gutumerete nego amucio njugi atiriri ku twalekanire muhoere uthamaki wa thayu tondu Ngai ni arahanda uthamaki na muthamaki ni mwamure muhoe na ihenya nigetha Ngai ndagatirie na rita riri ri ti kuhoya kwanyu kana kwaga kuhoya Ngai ni adicreate ni arahanda uthamaki 2025 with or without your prayers you either pray or not it comes by peace or it comes by the sword uwe tuhoe 19 verse 15 16 tuhoe few muhoe wow ali prophet umwe wazi babo ngwikiria ka video kau arerire Kenya Ngai ni ararehe uthamaki mbere ya Jesu oke ida muhoe ne oke na ihenya ndigo ramedie prophet wa mutumia wa Ruto raweta gotha eno ndwetagwo ni aramwirire muhoere Ngai aramwirire Ngai ni arahanda uthamaki Kenya kogo ni erite mutumia wa Ruto Ruto ndakirite muthuriwe mbere Ngai ni arahanda uthamaki Kenya ucio tinie ni prophet wa mutumia wake namba ciaku ni kwenda kuheana andu aingi ni mahuragira muno makinjitia namba ciaku namba ya Airtel na namba eno ri ndugatirio kihura ndikuoya ugatuma message ida WhatsApp ora ugaithia ugatuma WhatsApp kana ugatuma SMS ya ndu muya mugendo wa mahuraga thimu ningi muno na ndingihota kuoyaga thimu ciothe no message ria ndi free ri ndicicokagia cio so namba yakwa ya Airtel ya WhatsApp na SMS ni 0785 187 601 wow mugwanja noti
kifogo mugwanja inyanya ithano imwe inyanya mugwanja ithathatũ kifogo imwe. Wow, mukui modo no yocio twarikia. Thank you so much. Tucemanie after thiko mugwanja live o haha na tukamitwaro na mathaa mana menda. Yes, ni ndi mwendete muno eroreri itu. Thank you so much for tuning in. Haria moigwa ni ndora ri kana ni tuora ri hurira thimu nyandikira hau mwena wa comment section na hau jugaga kaundu kai kuhutie muno na bicio ciakwa cikoragwo very open. I pick your calls, nyandikirai na nigukorwo hihi tukirora uria tuko tuki-improve in the next show. Ndi mwendete muno itikire ndi mutige na kambuni ya Express Terrazzo Limited. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya Dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000